Mĩhang'o ya mutongoria wa Kiama kia ODM Raila Odinga ya kuigira thingiraini wa iregini hũrĩtwo njeki thutha wa Kiama gia PNU kuuga nigikanyita mbaru hindi ya githurano gia 2022. Akiaria hindi ya mũcango wa mbeca wa guteithia kiama kiu, Munyani araugire ati kiama giake nigigakorwo na hũranĩri ya iturwa mwanya mwanya thiini wa gĩtaro kia gatagati wa bũrũri indi gikanyita mbaru Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gia president. So we are really happy to have friends like ODM, and indeed we are grateful for Baba to have sent us a very heavy donation. Mwena-ini wake gavana wa kaunti ya Laikipia Nderitu Mũrĩithi ni atugĩrĩtie itua rĩa kiama gia PNU kũnyita mbaru Raila Odinga, akiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe mbere harĩ kũnyitithania bũrũri. I urge both parties to forge forward and build a very strong partnership that we can all join. Nake mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kĩoni anacokerire ndereti ya BBI akiuga gĩcigo kĩa gatagati wa bũrũri nĩkĩo kĩrarĩ kĩgunĩke makĩria kuona nĩ kĩrongagĩrĩrwo mbeca nyingĩ. Where is it that the survival of Ndaragwa will be tomorrow? It will be the people who can make a political decision that we need to check the constitution so that we remain alive. Kũngena kũ kaunti-inĩ ya Naikuru, thirikari na anyiti itemi matiganĩte ya ithurano nĩ mathingatĩtwo kũgitĩra atumia nyoteri ya iturwa ngũrani cia ũtongoria bũrũri-inĩ nĩguo kũmahe mweke mũigananu wa kũiyũkia matamu ma ũtongoria. Akiaria mwena wa Naikuru kĩgomano-inĩ kĩa atumia nyoteri ya iturwa ngũrani bũrũri-inĩ, mũmbunge wa Rangwe Lilian Gogo nĩ orĩtie thirikari kũhe ũgitĩri atumia arĩa maramatha ũtongoria wa iturwa ngũrani bũrũri-inĩ na kũria mũingĩ kũgĩa na wĩtĩkio wa ũhoti wa atumia iturwa-inĩ cia ũtongoria. Mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ amwe wa atumia arĩa megwĩkinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ. I want to appeal to our male colleagues. These are your sisters, these are your mothers, these are your relatives. They are just they are leaders like you are. Let us not go into an electoral process that is violent. Let us just have a level playing field. Makiria atumia aya nĩ mathingatĩte mũingĩ kwamũkĩra na gũthikĩrĩria mũtumia ũrĩa etha gĩturwa kĩa ũtongoria, makiuga oro nao marĩ na ũhoti oro taru nao arũme. Na nĩ tũramenya no tũhote gũtongoria. Mutumia ni mami wa rũrĩrĩ, koguo mĩciĩ-inĩ gwitũ nĩ tũhotaga gũtongoria na tũnengeretwo ũtongoria nĩ tũgũtwara thirikari ĩno na bũrũri witũ to the next level. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe.